Agĩthiĩ na mbere kũruta wĩra kwa ihinda inene, na thutha ũcio akĩrutaga nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ ararekereirie nyĩmbo nyingĩ ta Nĩ Ũnguaga Wana, Kĩrimũ Ta Niĩ, Mũndũ Wĩna Hĩa na ingĩ nyingĩ. Ndwari. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Beacon of Hope Mission Hospital Ongata Rongai na Guru Nanak. Mweri-inĩ wa ĩna mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩ aguthũkĩirwo nĩ ndwari ya naihenya na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Ruaraka Uhai. No kũrĩ mweri 29 mweri-inĩ wa ĩna o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩ ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ Mwathani. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37 years. Nĩ atiga Nĩ Ngai waheanire mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimu na no mũcokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka ũhoro Kĩoi Junior na mũini tũrendete. Thank you. Mũthuri ũcio nĩ ahũrĩrwo rũhĩ na nĩ tũthiĩte wega. Nĩ tũkwenda gũthiĩ tũhanyũkahanyũkĩte nĩ tondũ he kĩndũ tũtangĩhota gũ control, no tũhote gũ control mĩario itũ na mawĩko maitũ gũ control igũrũ, na nĩ tũrona hena ũndũ rĩrathiĩ rĩkiugaga. Twakinya hau nĩ tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa mĩario ĩtarĩ mĩingĩ, na tugaga ĩtarĩ mĩingĩ nĩ tondũ rũgano nĩ rwandĩke. Waheo mweke ndũgoke kũhunjia to tiwe ũrahunjia. Waheo mweke ndũgoke kũnyitana ũgeni to nĩ kũnyitana ũgeni. Waheo mweke ndũgoke kwĩranĩra kĩna to tikĩo werwo wĩranĩre. Werwo warie handũ-inĩ ha famĩlĩ ndũkarie handũ-inĩ ha thoni. Werwo haria handũ-inĩ ha thoni cibũ e gũkũ ndũkarie wa cibũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ tũkinyũkĩtie na nĩgetha tũhote gũgĩkinya ũrĩa kwagĩrĩire.